maya nĩ mamwe marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro Thaa Ithatu. Mũtongoria wa rũhonge rwa wathani kũria maabitha thirikari matikaguoyohio nĩ ateti. Mishoni ya ithurano na mĩhaka kwĩranĩra ithurano ciĩna ũma na waragania. Kenya Kwanza na Azimio kwambĩrĩria kwambũra kambĩ cia kũmatha kura na ihoya rĩa kwĩyumĩria. Mathiko kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria kũhũthia wonjoria thoko-inĩ ya Wangigi. Arutani a Natharĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kwerũhĩrio kandarathi cia wĩra wao. Igatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ceceni ya Inooro TV ciarite wega Thaa Ithatu mani mathaa ma ukumenyithia maria tukuhaririirie. Twacokeria ngatho ni undu wa gwitikira kwirorera mohoro maitu mutauritu na njira ya ciiko ni Stanley Kenyanjui ni njitagwo Jabi Wajao. Igetwo Ken Wakra. Minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i ni okereire munini wa President William Ruto kurumirira ndumiriri iria ararekereirie muthenya wa ira akiuga ati kuri na mubango wa kuhuthira maabitha thirikari guthoga ithurano. Matiang'i arauga miario ya Ruto ni igite ugwati-ini miturire ya maabitha a borithi hamwe na family ciao iri urugari wa uteti urarekereria o muthenya. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Atongoria a rũhonge rwa ugitiri matongoretwo ni Minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i, mwandiki mukaru ministry-inĩ no Karanja Kibisho, inspector wa borithi Hilary Mutyambai na mutongoria wa rũhonge rwa utuĩria George Kinoti meyumĩrĩtie gutetera maabitha arĩa marĩ rungu wao kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya munini wa President William Ruto ya kuga thirikari kũgerera rũhonge rwa borithi na rwa wathani wa matũra ĩrĩ na njama ya gũkanathoga ithurano. Let us mind our country. There's a country to manage. Ignore these things. Do not be discouraged and do not be heartbroken. Do not be disheartened. We will all be accused of all manner of things. I know that at a time like this during the campaign, nerves are raw, and you know, people are now venting their frustrations, their bent up emotions and disappointments and so on are all now being vented, and the anger is being projected on public administrators. Let us carry on. Matiang'i arauga ni mutino mundu wa gikiro kia munini wa president gukuithia maabitha a gikiro gia thi murigo tafatie miario-ini iria iri no hoti wa kuiga miturire yao hamwe na family ciao gwati-ini makiria ria ragwetire maritwa kuma gicigo kia Rift Valley. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things. People have to be responsible in the things they do. I can't stand up in the country and point out and say Mr. Gabo is doing ABCD when I have no evidence. So that now inside the public against the DIG in charge of administration. This is irresponsible behavior. Ateanĩri ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya hitho na atongoria anene a ũgitĩri na macibu gũbanga mũbango wa gũtumũra ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga kũrĩ mũnini wa president ararĩ na thĩna o wothe na honge cia ũgitĩri ũrĩ mũtaratara ũrĩa abatiĩ kũhũthĩra kũmakinyia mbere ya kanjũ ya ũgitĩri kana rũhonge o ruothe rũrĩa rona no rũmũthikĩrĩrie. Kenyans need to know this. The government has not mobilized any public servants to campaign for anybody. Period. Chiefs and assistant chiefs have not been mobilized or instructed to campaign for anyone. Period. We do not operate that way. Our responsibility is defined by the law. Thirikari ĩrĩte a Kenya matikagĩa na wagagu o wothe wegemaine na ithurano na atĩ gũtirĩ ũkauma wĩyathi wa kũhũthĩra internet hĩndĩ ya gĩthurano. How can you honestly make claims like those against senior administrators, just sweeping claims that you cannot substantiate, you are not able to prove that these people are having night meetings, they are moving around and so on and so forth? It is unfortunate that is coming from a senior leader. Reportera Inooro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene.
Indo cia gutabania githurano kia muthenya wa keri kiumia giukite ni ciambiriirie gukinya kaunti-ini itiganite. Kuringana na komishoni ya ithurano na mihakanio IBC, matharuko 18 ma kura cia icigo iria irari na macira no matakinyite, no komishoni ino ni rigirire kumamukira muthenya wa rucio. Ndumiriri-ini ya komishoni ya ithurano na mihaka yao muthenya igie mehaririria ma githurano, komishona IBC maugite maticereirwo mubango-ini wa gutwara indo iria ikahuthirwo gutabania githurano matura-ini. We have received 4,443 pallets, and we have distributed 3,141. Our target is by Sunday, all the ballot papers will be in their respective constituencies. Kuri maratathi ma kura maria matakinyire bururi-ini kumana na itumi ngurani, IBC yugite ni magakorwo makinyite guku bururi-ini na matwarwo ceceni-ini cia gwikia kura ihinda-ini riria riagiriire. We will receive the last 18 pallets tomorrow morning, and those are the pallets where we had cases, particularly for MCAs, that had not been resolved. They will be received and be distributed. Muikariri giti wa komishoni ya IBC wa Fletcher Bukati augite ni meharirie kurumirira watho wa igoti. Augite ni meharirie kurumirira watho wa igoti uria uramathire makahuthira register ya cabithie gutambura aikia kura hindi ya githurano. The commission, in compliance with the said decision of the High Court in constitutional petition number E306 of 2022, shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kits. Komishoni eno ni yehereirie muingi nganja cia gukorwo na uhotekeku wa mitambo yayo guthogwo ni andu matari na rutha, makiuga mianya iria yothe yahithuririo ni kambuni ya uthuthuria ya KPMG ni irungitwo. The issue of KPMG audit report, as indicated before, were addressed by the Commission. Majority of the issues were basically related to ensuring that the access rights are actually commensurate with the roles of the users, and these were basically done. Similarly, also we had another audit, independent audit, technology audit, and the assurance we were given is that our systems are actually good. They are secured. Girifotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni, Wajihia. Munini wa President William Ruto augite ati ihinda-ini ria thiku ithatu a Kenya makirika kiharo-ini guthura thirikari njeru ni magakorwo na ihinda ihuthu tondu mwaho wao noguo utaukeirwo wega ni mathina ma Mukenya na kihonia gia gutura. Munini wa President arakurio uguo anyitiriire ati a Kenya marega kwiyumiria na njira nene no momiririe heho na mbura iria ithite na mbere na kugumira matura maingi meguthie na mbere na kuina rwimbo rwa murigo murito wa muturire wa Weru wa Nyambura eno horo makiria. Akiambiriria kwambura kambi yake ya kumatha kura thiku ithatu mbere ya githurano kinene, munini wa President Dagitari William Ruto atongoretie batuni ya Kenya Kwanza kuha aikia akura na ihoya ria mwisho ria kuria rumiriri yake gitaro-ini gia gatagati makeyumiria kwa uingi ndumiriri ria tambitie Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, we will not betray you. We will work with you. We will unite this country. We will move forward. We will transform Kenya. And Kenya is going to be a great country because of our unity and because we are determined to work together and bring all communities of the Republic of Kenya to unite and to work together. Tulie karama ile tubure muthamaki wanararira wanajaka kiratu wanahingirwo nyumba oyo mathina na leo William Samoei. Sasa on Tuesday tunaenda kumrudisha mkono na kupatiana ile 10 ya Ruto.
Watu wa Nakuru tuko hapo. Munini wa president na mbuto yake mategutigithiria ruhonge rwa wathani maruorotete makiuga ati utongoria waruo urahuthira maabitha matura guthoga githurano na maroria a Kenya matigetikire kunyitwo migwate ni mibango eno. I want to advise you as a retired civil servant, this is my 4th succession, and during the year of succession, officers of government who are tricked by those who are leaving the office, they are left in tears. Na kuomba my friend, Mr. President, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo leo katika taifa letu la Kenya. Please, usikubali wa Kenya wapiganishwe. Usikubali wa Kenya wapiganishwe. Ari kaunti-ini ya Naikuru, munini wa president anyitirire ati ndariaria na mithia iri ya kanua iguru ria murugamo wa gucenjia gicukiro kia mirigo ya meri kuma Mombasa nginyagia Naivasha, agitariria mubango uria ari naguo wa gutigirira ati kaunti cia Naikuru na Mombasa ni ciaguneka no tonga wa iria-ini. Muthenya wa rucio ari wa mwisho wa kuhinga mibango ya kumatha kura, munini wa president akambiriria muthenya wake mwena wa Suswa athie Naivasha mbere ya kigomano gia kiharo kia Nyayo na mucemanio wa mwisho wa kumatha kura ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ugatafanirio mwena wa Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria a Azimio la Umoja ni matirihite mihango ya kuha aikia a kura a gitaro gia gicua-ini kuria Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua mahinyiriirie aikia a kura maratemera milioni 1.9 makeyumiria kwa weingi na mathure ya Azimio kuma president kinya giturwa kia MCA. Atongoria aya maugite Azimio ni ya kuhonokia bururi na kuhingura wonjoria wa utegi wa thamaki uria maugite niguo ugakorwo uri munyiginyigi wa wonjoria wa gicua-ini. Harun Njoroge wa Maina ni ratariria. Gutigarite thiku imwe tu mbere ya gutirihwo gwa kambeini mbere ya githurano kinene Jumaine yukite, mbuto ya Azimio Juma ihungurite kaunti-ini cia gicua-ini. Gutigarite thiku imwe tu mbere ya gutirihwo gwa kambeini mbere ya githurano kinene Jumaine yukite, mbuto ya Azimio Juma ihungurite kaunti-ini cia gicua-ini. Odinga akiuga aikia a kura a Faza kaunti-ini ya Lamu, mutirithia wake Martha Karua nake ari Mpeketoni Lamu, thutha ucio mucemanio wa Kilifi, na thutha ucio area cio gutirihira kiharo-ini gia Tononoka Mombasa. Ndumiriri nene ya atongoria aya iri kuria aikia a kura maratemera milioni 2 a gicua-ini makeyumiria kwa uingi kumathura na kumathurira ari othe marugamite na ciama cia Azimio. Maneno nileta hapa ni kupiga mbio la mgambo ya mwisho. Manake sasa imebaki siku 2 peke yake. Wakenya wanaenda kwa debe. Je, mko tayari? Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane ya kwamba hii siku inakuja mtarauka nyote muende mkapiga kura. Ati baba aliambiwa hawezi panda mlima. Ashapanda. Ukienda sasa kule Mount Kenya utakuta jina ni baba na Martha. Mtatoka nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, boma kwa boma, shamba kwa shamba, guu kwa guu, mundu humundu, mtu kwa mtu, wote wapigie kura Raila Amolo. Baba anachukua, na sisi hatutaki kura ya kuibiwa, kura ya wazi ya tumetembea Kenya mzima ni baba peke yake. Baba, wakati huu ni wako, wakati huu ni wa baba, wakati huu ni wa baba, wakati huu ni wa baba. Angalia baba vizuri, yuko hapa, muzoe uso wa rais wa 5. Ni siku 3 tu baba awe rais. Sasa ni kukumbushana, si ndio? Kwamba Jumaine asubuhi mtatoka kwa wingi mpige kura ama mpigi.
Odinga augite a Kenya ni anogu ni urito wa muturire, akiuga Azimio iroka kumaura, nake Karua akirira aikaria Mpeketoni ugitiri wao rungu rwa Azimio. Wakenya wengi wananiambia mimi ya kwamba punda imechoka. Punda imechoka na kubeba mzigo, sio? Sivyo? Sasa nasema tarehe 9 wiki ijayo tunataka Wakenya wateremshe hii mzigo chini. Mko tayari? Mko tayari? Mupige kubenwa atekoria nisia maingi. Yellow fever iliisha. Hatuna yellow fever huko. Huko ni baba na maka. Direga kumwera ngurani ya timu ituigire ne tamuthenya no tuko. Wegitere na kuthura baba na Ngwataniro ino yugite Odinga athurwo ni agakinyaniria miako ya mabarabara, utambia wa mai na utonga wa iria ria uhindi ni ukamathirwo aikaria gicua-ini na bururi-ini thirikari. Hapo ndani kwenye maji mengi hapo iko corridor. Naitwa the tuna corridor. Ile samaki ya tuna, milioni na milioni ya samaki. Wa China na wa Japani ndio wanavua hizo samaki na kupeleka kule kwao. Tutaleta meli ya kisasa, barafu inatengenezwa hapa kwa mtambo, meli inaenda nayo huko ndani maji mengi, na vijana wanavua samaki mingi wanaleta hapa, na kina mama wanapata ajira mingi hapa kweli hapa. Mbuto ya Azimio igitiri hakambini ciayo gicua-ini ikiuha ngoro ya aikari a Mombasa riu yatigia mucemanio mwetu wa kibururi kaunti-ini ya Nairobi Jumamothi ino, na thutha ucio itigire aikia a kura makiria ma milioni 22 itua ria mwerekero ria bururi ukuoya thiini wa miaka 5 yukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Tononoka Mombasa, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ithurano kia mwaka uyu kiguciriria huraniri kiumbe 4,526. Umwe wa mawatho maria marabatie kuhingia niguo mahetukio kuhuranira iturwa ngurani ni gukorwo na ruri rwa gutamburikana naruo, no muthia-ini maruri mangi mari na ndumiriri mangi ni makugegania namo mangi makaga gutaukika. Wangari Maria wa Muigana ni athurimite mamwe ma maruri maya na atuhariria riboti ino. Ota ciama cia uteti muhuraniri wa giturwa giothe wirugamitie kiumbe no muhaka akorwo na ruri rwa kumutambura. Githurano giki kiria kiguciriirie ahuraniri kiumbe makiria ma 4,000 kibarua kinene kurio ari gwetha ruri. Tozi sebo niyo yonanagia niki urenda kwira muingi, na sebo niyo ugaga ino niwe irandugamirira meciria makwa na mona sebo no mukamenya ninie. Oho agitariria tindo ciothe ingitikirika kuhuthika ta maruri. Tutingikuhe kirauni kia bururi wa Kenya tondu kiu ni kirauni kia bururi. Kuringana na register ya IEBC ahuraniri othe aria marenda iturwa ngurani miaka-ini 6 ya utongoria ni 16,100 na hari aya 4,526 merugamitie na tigiti wa mundu kiumbe. Kumagia thahabu, fathi, mufira uhana torari rimbuka, gacuba ka mai, ihiga na thio, thimu na kungi nginya radio. Indo cia mbao ta metha na ite gutire gitigirirwo na thutha gutuo maruri ni ahuraniri kiumbe. Nimeamua meza kwa sababu ninataka kila kitu iwekwe kwa wazi. Isikue kuna kitu imewekwa chini na ingine iko juu. Tondu bara ikoragwo ikirehe utheri wa mabarabara maria arari matakoretwo menago, utheri wa irio ciao na iria riao. O muteti ari na mwihoko wati ruri rwake ni ruratambia ndumiriri ya uigiririki na kwihotora gwake hari gutungata muingi. Ningumarehera utheri wa kuga atiriri matiritaragwo mari a mwisho, nio maritaragwo mari andu a mbere. Nitondaingira kuria bunge guthi kuruta wira na kio kinene muno. Kinyanjui uria uretha giturwa kia MCA rari kirenga kaunti-ini ya Kiambu augite ni atamburikanite na ruri rwa karati na rukuite kioneki gia kugacirithio tonga wa urimi gicigo-ini giki. No ndungi karati bado ni mwega tikiri kinyiria no guo ngoro yakwe koragwo ihana to tukariaga geitunda tukakaria ge stew na bado ni twiragwo tukanyue ke juice nikahonagia andu nikio ndonire ruri rwa gangirwo huthira ngika campaign-ini yakwa niguo na ndu guku thiini wa rari kirenga bondi matirajita majita Kinyanjui wa karati
kana wathe ti kwiremwo. Nao angi mahuthirite ndemwa cia mbere cia maritwa mao mari taruri rwao na oho igakorwo ihithite ndumiriri ingi. JM ngirora ni ndemwa cia mbere cia ritwa John Mugwe na ningi no njega tondu nitumenyaga mundu uria wahoranagira ihoto cia andu wetagwo JM Kariuki na koguo ndemwa icio cituririkanagia tuhurane na ungumania Kiambu. Mubunge wa kaunti ya Kirinyaga wa Ngũingĩrĩcĩ uria uretha giturwa kia gavana kaunti-inĩ ino augite mukengere wake niguo atamburikanaga naguo muno na oho ari rũri rwa kioneki giake gia kuhumba muingi wa kaunti ino gikeno na njira ya kugacirithia motungata matiganite. Wainaina wa Njagu uria uretha giturwa kia gavana wa kaunti ya Kiambu ari rita ria keri kuhuranira giturwa na tigiti wa mundu kiumbe augite ari na mwihoko wa thirikari iria kubwa ya bururi na cia kaunti gukorwo na muigana munene wa aria merugamitie kiumbe. Tondu mundu arugamite mundu kiumbe hatiri na andu aria twitaga godfather aria makoragwo me ene cia mahara iguru. Uguo nie muikari wa Kiambu ni nie nawe na nĩ ithuĩ turiga maũndũ marĩa megwĩkwo rĩu tũtira gĩtonga kĩngĩ. Kũrĩ na arĩa mathamire ciama cia ũteti thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ cia wamũrani na kũrĩ arĩa kuma kĩambĩrĩria marũgamĩte na tigiti wa andũ kĩũmbe na othe maragiginyanĩra mweke wa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ mũingĩ. No wa bata makĩria nĩ matua marĩa magatuo nĩ aikia a kura irebe-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Ndiyo hihi ũngĩrũgama ũmũthĩ rũri rwaku rũngĩkorwo rũrĩ rũrĩkũ no nĩ wega mũndũ agĩkoragwo kamenya nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩtanio nakĩo kaingĩ na kaingĩ. Ketobe tũhũmũke. Tũgũcokereria thutha ndagĩka itarĩ nyingĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria ndirenda gũkũririkania kĩathĩ ni mweri 9 wa kanana na ndakuria na gitio wikie kura yaku kwi Azimio wanyona aba ta mutumia njikarite aba nigu meciria marume na matumia matukanirwe gutongoria bururi witu yo uria tugitongoragia micii itu na nigu maundu aria mutumia angiririkana ngaririkanagia na mwaria athuri mangiririkana babebo tamakarira mwanenga to cukuru ni kwaga bisi akoraga nyina okaga kuthiururuka baria nyina ararugira mwana kana mucio ngiagiirio mwana okaga kuririra nyina ni ngaragu kungigia na murwaru mucie mutumia niwe na aswa kurora murwaru wothe mucie akorwo ni muthuri akorwo ni mwana kana ni mundu ungi wothe mutumia niwe mathina ma thibitari mathukuru ma kwagiirio turenda meciria acu twatukanira na mathuri Kenya itu irugamie itikirai gutubakura twi Azimio nigu tutwarithie turirikane meciria ma mutumia na ma muthuri makorwo me bamwe tugitongoria bururi witu kiathi ni mweri 9 o ringire ndakuririkania tube kura yaku tuthondeke bururi. Azimio inawezekana. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Kimani wa Matangi thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Wa mbere universal healthcare, we ũngĩrwara mwana waku angĩrwara nĩegũthiĩ arigitwo na ahone na acoke ekĩrĩrwo saini na erwo inuka mũciĩ. Tũgũkorwo tũkĩongerera basarĩ na 10% oro mwaka. Twina mutaratara uria twitaga subsidy program. Fertilizer ukugura ĩ raithi gukira uria yagirire gukorwo nduka-ini. Angĩkorwo ni ndawa cia kuhura
mimea yaku thirikari igukorwo ikiruta subsidy ya kunyihiria garama iyo. Andu itwa Kiambu ni ndamuria na gitio mugatuthura mweri 9 wa kanana. Adwala Kipia niramuhoya na gitio mweri wa kanana mweri 9 muhe kura cianyu nigetha turi hamwe tuhote guthii na mbere na guthondeka Laikipia itu. Thabari ino nitukurora maundu ma mai na tukumarora na guthondeka demu nigetha tukorwo na mai ma gututeithia micini itu ona ma kulima ona ningi ma mahiu maitu. Oho nitugukorwo githondeka mawira 50,000 na gu support biashara citu ni undu ucio no ngikuri na gitio kinene mwendo wa Laikipia uhe kura yaku nigetha twi hamwe tuthondeke Laikipia itu. Na Ruto ni koya acia ngine guthimira Muhuraniri giti gia president na kiama kia UDA William Samoei Ruto na mutirithia wake Rigathi Gachagua ni maragwetera micemanio minene ya kuhinga kampeni cia 2022. Ni kuzimia ama ni Kenya kwanza? Micemanio ya mwisho ya William Ruto, Rigathi Gachagua na atongoria a Kenya kwanza ni ya Saturday no ya tariki 3 August 2022 na ikajia kuria Suswa Narok thaa 3 cia rucini, Mai Mahiu Nakuru County thaa 4 cia rucini, Nyayo Stadium Nairobi County thaa 6 na Kirigiti Kiambu County thaa 9. Ngai amurathime. Umirai tucire. Muikari wa Gatanga nitugenagia the mweri 9 wa kanana tuyurie kura kiondo-ini kia wakiri Edward Mureu atuike mubunge witu. We muikari wa Gatanga mathina magatanga ni unjirite no kanjira ati Gatanga mutinde muteti mwere mutongoria nikio ndirakoya kura yaku mweri 9 mweri wa 8 na nijue twanyitana moko nitugutoria gitago wakiri Edward Mureu ndetha giti gia Gatanga ta member of parliament na kiama kia UDA. Wakiri Edward Mureu MP wa Gatanga mwaka wa 2022 arugamite na kiama kia UDA na nerakuhoya we muikari wa Gatanga ukeyumiria rucini rwa tene kumuikiria kura. Wakiri Edward Mureu gaka ne gaito. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Ndamugeithia aikari a Kiambu Town constituency hamaritwa makwa njitagwo Joseph Njoroge Thuo ni nie ndugamite giti kio bunge na tigiti wa mundu kiumbe kana independent ni nie ndokire ngimuhe mutu na ni njokete kiwanja ringi nigetha hingie ciraniro iria ndamwirire ni ngumuthondekera cukuru ni ngumuthondekera mathibitari ni ngumuthondekera barabara anake itu na iretu ni ngumethera mawira guku na ruraya na ni ngumuhoya na gitio kinene mukahe kura cianyu tariki 9 mweri wa kanana niguo ngatuika mubunge wanyu. Ngai wa moyo amurathime. Anatafuta kiti ya gavana bwana ati wa Mae, huyo wa Mae, huyo wa maji. Hebu nione nduru ya mtu ya maji. Andu amuranga andu ametumika ire mwega na hende ciothe utungata wa muingi hariwe muikari wa Murang'a nirio ritana riakwa ni nie wanyu wairago wa Mai ndakwihoya na gitio mweri 9 ukahe kura ya governor tucokie riri na utonga wa county itu ndukabahatishe na kura yaku wairago wa Mai ni sure bet. Muriega aikari a Nyandarua gitagwo Julius Macharia Kanyita mwarimu uria uramuhoya giti gia senator nikoretwo ndi mwarimu miaka 14 gacoka gatungata arimu wothe a Nyandarua
miaka 10 ningikuria ukadirikana tariki 9 nigetha hote gutungata thini wa Nyandarua na hote gukorwo ngirora mbeca cianyu uria iratumika nigetha muikari wa Nyandarua aikare mundu mukeni. Rauga kaba kanyita akore mutongoria ta seneta wa Nyandarua. Arutwo marauga kaba kanyita, aciari makauga kaba kanyita, arutani othe makauga kaba kanyita. Nituhetũkĩtie kanyita ta seneta wa Nyandarua. Nyeri na Njeri ikiria Njeri Njori kura ta Nyeri Woman Rep 2022 nitugacirithie biacara hamwe na Njeri Njori o agituteithagiriria kumenyerera githomo gia ciana citu na rucio rwao no theru wa maria maturigiceirie. Njeri Njori ni agutigirira arimi a Nyeri ni mugukorwo na magetha maingi na o ni kuga mbeca ni ikuingira mihuko kwa uingi. Reke Njeri ambaterie gikiro kia miikarire guku Nyeri na nyite guoko aria matehotete. Nituhimbirio garuruku na tuthure Njeri Njori ta Nyeri Woman Rep 2022 Nyeri na Njeri. Thirikari iroka itongoretio ni William Ruto ina mubango mwega muno wa gucokeria murimi gitio giake na kuhakikisha ati murimi ni anyita marihi ma gutwarana na thithino yake. Nikio turathondeka mubango uretwo GMR, Guaranteed Minimum Return. Thirikari igekigina kado gia guteithagiriria murimi riria irio ciake itanakinya bei iria cigwithanirio akongererwo ni thirikari. No turabanga kuringana na tuiguithanitie na arimi kahua kilo imwe gatigana thire ya ciringi 150, macani bonus ndikanyihirie ciringi 70 na iria ndikananyihirie ciringi 70, mucere, muguka, miraa, avocado, macadamia na irio nyingi turimaga ciothe ni gukorwo mubango-ini ucio wa GMR. Muikari wa Mwea ni ngwenda gucokeria ngatho nyingi cia mwanya ni undu wa miaka 5 raheire utungata, miaka ira turekire maundu maingi na mabata, na ni ngukuria o ringi ujokie miaka 5 nigetha tuhote kurikia maundu maria turambiriirie ma barabara, ma mathukuru, morimi witu wa mucere ona mogiteri. Ngwire ndi na kiama kia Jubilee na haria karatathi-ini ka ballot nini wa mwisho pio ritwa riakwa Josephat Kavinga wa Cira nirio ria mwisho ni undu wa wira njuge 5 tena. Kavinga wa thayu 5 tena. Ni undu wa wira Kavinga 5 tena. Kaunti ya Kirinyaga ni ndathime na urimi mithemba mingi. Ni vamwe na kaua, manjani, mucere, horticulture na urimi wa ng'ombe cieria. Niguo tutike kuthia thara ta arimi na tubote kubura urimi witu njeki. Nie Purity wa Ngoi wa Ngirisi ndirakuvoya kura ya ungavana mweri 9 wa kanana niguo tubote gwaka thoko cia kiriu na tubote kuthondeka mabarabara murimi abote gukinyira thoko. Twike value addition kuvitukira iganda iria igukorwa ikiandika mbeu njithi itu. Thura wa Ngoi wa Ngirisi tucokie gikeno mauthio-ini ma arimi aitu na tucokie riri na gitio kwa bodi ambiathara a Kirinyaga County. Riu ndiracokia ngatho ni undu wa Millicent Omanga mama wetu tondu ni okite gutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tungi turetwo tukoko na riu atureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na ni turetikia ne gwika mangi maingi na Ngai wa moyo amurathime tumucagure ithu othe nigetha atunyitirire. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga ndogamite giti kia maito wa kaunti ya Nairobi na kiama kia UDA. Ndakuhoya onyite mbaru mweri 9 wa kanana na nie Millicent Omanga gutungata. Mulega aikari a Kiambu nini gavana wanyu James Nyoro ni ngwenda kumucokeria ngatho muno ni unyitanĩri wanyu uria tukoretwo naguo miaka ĩrĩ mithiru uria tukoretwo turutite mawira maingi muno muthii wa na mbere na mangi maingi maria twambiriirie. Ni ngumuhoya mukoimira mweri 9 mweri wa 8 muke muthure nigetha nduike gavana wanyu. Ni ngatho na Ngai amurathime.
Nakuru City. Jibu nili ngozi imara, mwenye uwezo kipekee. Jibu nili What a music. Kwa barabara na viwanda. Jibu nili hospitali zimejengwa. Jibu nili elimu bora tunapata. Jibu nili wewe nini unangoja? Jibu nili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili, tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Twakinye hinda ringi ria gucaria mĩaka ĩngĩ 5 nigetha maũndũ marĩa njĩkĩte kana mabarabara ma thibitarĩ ma maĩ ma ICD maũndũ ma kilimo gitu kũgacira na program cia youth aitwa county tuona atĩ nĩ mahota kũgĩa na hinya makĩria ma ũrĩa tũrekire nĩndahoya mĩaka 5 na gĩtĩo nigetha tũhote kuona atĩ Nyandarua itũ nĩ yagĩa na riri. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia governor Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Time is a powerful thing. Sometimes we feel like we still have it, and others wish they still had it. The truth of the matter is, the time is now. It is time to make sure that all the work we have done for those many months is worth it. That the blood, sweat, and tears of those who have gone ahead of us means something. Na wasihi, tusipoteze muda. It is time to put away all forms of laziness and to rise to the occasion. It is time to peacefully take back our country from those who seek to destroy its ideals. It is time to make your voice heard. Wakati umewadia. Ni sisi tutaamua jinsi siku zetu za usoni zitakavyokuwa. This time it matters. This time you matter. This time it's your time. Get out and vote. Ngatho cia mwana ino ni mitambo ya Inooro TV. Tugithi na mbere muhoraniri wa giturwa gia president na tigiti wa gano David Maure wa Higa augete kioneki giake ni gutigirira ni ahukia ugumania guthe bururi-ini. Akiaria hindi ya kambeni ciake gatagata-ini ka mucii munene wa Nairobi, Maure augite mwiyendo wa atongoria ni gutumite muingi wage motungata ma bata ta ugima mwega wa mwiri na kwambatira gwa thogora wa muturire. Matibabu watu hawawezi pata namna gani? Hakuna, ona bei ya maisha, bei ya chakula, hata hiyo unga imeenda chini. Bado nyinyi mnapata hiyo unga, si imepotea? Wacha niwaambieni ukweli. Mimi taambia ukweli mbele ya Mungu. Mkurudisha hawa wawili, hata wataambia nyinyi KEMSA billionaires ni nani? Mimi ndiye nitawaambia KEMSA billionaires ni nani na nilete pesa yenyu. Mimi ni Mungu ameniweka hapo. Mimi ni Mungu. Mimi sijachana na kwa kiuno.
niguo kuhuthia njira ya gukinyeria aguri. Onjoria na arimi ndonyo-ini ya Wangige mwena wa Kabete ni mahimbiirie wendia na ugori makihuthira mitambo ya kiriu. Thutha wa gwikirirwo wifi ndonyo-ini no onjoria riu maranekira aguri indo ciao ng'enda-ini cia ukinyanĩria kuria muguri ari mucii kana mihang'o-ini yake agigura indo ciake kuma kuri onjoria matiganite na imukinyire ire murigo umwe. Mwariki witũ Charles Gikuga Kariuki niwe ino horo cio. Arimi na onjoria matuire mahoyaga gwakirwo ndonyo matura-ini niguo mahotage kwendia magetha mao na ihenya, no onjoria na arimi kuma ndonyo-ini ya Wangige Kabete magicenjia meciria maya na kuhimbiria njira cia kiriu cia kwendia indo ciao kuhuthira ng'enda cia kiriu. Indo citũ nĩ ithokaga tondũ turarĩ na wifi nĩ kwaga agũri, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mbere tondũ twĩ na wifi nĩ tũrĩhotaga gũikia indo citũ online customer makona. Nyendagia kĩndũ o ndagĩita okorwo nĩ ndania ndaita ndĩ mũrĩmi ngaita na ngamĩkianĩrĩra o hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngacaria market. Koguo nĩ ndĩrona atĩ ndiĩtindaga ngĩte indo ciakwa tondũ tũrindira na marigũ tũkarindira na nyeni na rĩu nyeni ta icio nĩ cia gũthũka. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ tũgũkorwo tũharĩ hega tondũ tũrĩendagia kĩndũ through internet na nĩkĩrĩthiaga tondũ ũrĩtangathaga mbere. Thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya wifi ndonyo-inĩ ya Wangige na gũthomithio ũrĩa marĩhũthagĩra thimũ ciao cia moko mĩhang'o-inĩ yao, rĩu indo ciao macianĩkaga ng'enda-inĩ kũrĩa macemanagia na agũri ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa ũhotaga kwaria na onjoria matiganite na akamagũrĩra indo iria icokaga gũturanĩrwo na gũtuĩka mũrigo ũmwe o ta ũrĩa angĩka rĩrĩa okĩte thoko, na rĩu maya mothe ekaga arĩ mũciĩ kana mĩhang'o-inĩ ĩngĩ. Tũgũcoka twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo website nĩgetha arĩmi aitũ na andũ a biacara citũ maramie market yao atĩ wĩ gũkũ nĩ ũkũhota kwenderia mũndũ ona wĩ Nairobi agagwĩtia indo through internet watwara indo icio kũrĩa Nairobi kana o kũndũ kũrĩa mũgũri angĩkorwo arĩ. Hũthĩra mĩtambo ĩno onjoria marauga nĩ meheretie broker arĩa marathaga thogora wa indo na kũhota kwĩyenderia indo ciao na thogora ũrĩa maiguithania na mũgũri, na o hau makahota kũgathĩrĩria magetha mao na kũnyitana na agũri aingĩ kuma mĩena yothe ya bũrũri kũringithania thogora, gwĩtia indo iria citonekaga thoko-inĩ ya Wangige ona rĩmwe gũtwara indo iria cirĩ thoko-inĩ ya Wangige kwa ũingĩ kũndũ kũngĩ. Kama niko na customer atakuja, customer tutaongea nayo kwa kutumia yeye vitu wenye napiga picha na nitumia. Sasa atakuwa na hamu ya kununua kulingana na vile vitu ni safi. Jumi na chaguanga. Tigũkorwo na broker. Wo ũrendagia kĩndũ gĩaku kũringana na ũrĩa we ũrenda. Hatirĩ mũndũ ũringagĩrĩra biacara-inĩ yaku. Weko njahi nĩ igana kana 130, hatirĩ mũndũ ũkendie we wetie we wita we munyoretia we ni 130. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ atĩroka na ciringi 90, ũcio nĩ broker. Nĩ ekũhota gũtũma indo ciake na Mombasa, nĩ ekũhota kwendia indo ciake na Rũraya ona arĩ o gũkũ. Koguo ĩyo nĩ gũteithia handũ hanene mũno thoko. Na ningĩ andũ aitũ ethĩ nĩ mekuona wĩra na nĩ mekũhota kũruta wĩra tondũ ona magĩthomete ũhoro wa internet nĩ mekũruta mawĩra kũu, mawĩra nĩ mekuoneka. Matanya nĩ kweheria mũhatĩkano ndonyo-inĩ na onjoria makahota gũthondeka baita nene rĩrĩa ũmwe endia indo ciake ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgũri na kũhota gũkinyĩrana na agũri aingĩ a hakuhĩ na kũraya makĩiguithania ũrĩa kĩrĩa ũmwe arenda kũgũra kana kwendia gĩkũmũkinyĩra hatarĩ gũcererwo. Nĩ njĩra ĩrĩa rĩu yeheretie mũndũ wa gatagatĩ ka mũgũri na mwendia. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makiuga rĩu nĩ marahota gũthondeka baita nene nĩ gũkorwo nĩ marendia indo ciao ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndonyo-inĩ ya Wangige Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. What does inawezekana mean to you? Inawezekana inamaanisha elimu ya bure kwa watoto wetu. Kwangu inamaanisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Inawezekana to me means 6,000 Kenya shillings to poverty-stricken families. Inamaanisha kupunguza kupanda kwa bei za bidhaa.
Inawezekana means a corruption free Kenya. Inawezekana inamaanisha job creation kwa sisi mayouth. Support ya biashara kubwa na ndogo. Ufufuo wa uchumi. On the 9th of August, let's all come out, vote Azimio, vote Baba Namatha, and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba Namatha, inawezekana. Andũ aitũ a Kĩbĩbĩri ũyũ nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa ũrũgamĩte ta mũmbunge gũkũ Kĩbĩbĩri na kĩama kĩa UDA. Ndĩrakũhoya kura yaku nĩgetha tũrĩkie thibitarĩ wa Cancer Center ũrĩa twambĩrĩirie gũkũ Rironi, tũthondeke barabara citũ, twĩkĩre thitima matũũra-inĩ maitũ mothe, ndore maũndũ ma gĩthomo makĩria maũndũ ma basarĩ, tũgacĩrithie ikundi cia thuri na atumia, tũthondeke digital centers cia anake aitũ. No ngũkũririkania Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ wacokiri ngari citũ Keria. Oho nĩ ndĩramũririkania atĩ manifesto ya Wanjikũ wa Mũhĩa noyo ikitu irakwĩrĩra ũrĩa gũgwĩkĩra ciringi mũhuko. Na ithuothe tuge raundi hii Kipipiri ni mama. Andũ a Nyandarua nĩ ndamũgeithia mũno nĩ gĩthiomi wa Mwangi ũrĩa mwathurire arĩ seneta wanyu. Nĩ ndĩmũrutĩire wĩra mũnene mũno kuma rĩrĩa mwathurire, ngaruta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion. Icagi iria ciatigirwo nĩ mũthũngũ gũtirĩ buroti itahĩithĩtie title deed. Andũ arĩa mahũrirwo hĩndĩ ya 2007 elections nĩtũmacarĩirie wĩikaro kũrĩa Mũhu Farm, na nĩkĩo rĩngĩ ndĩramũhoya kura cianyu nĩguo thiĩ na mbere kũrekereria wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. Nyeri na Njeri, ikiria Njeri Njori kura ta Nyeri Woman Rep 2022. Nitugacirithie biacara hamwe na Njeri Njori, o agĩtũteithagĩrĩria kũmenyerera gĩthomo gĩa ciana citũ na rũciũ rwao, na ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie. Njeri Njori nĩ egũtigĩrĩra arĩmi a Nyeri nĩ mũgũkorwo na magetha maingĩ, na ũũ nĩ kuga mbeca nĩ ikũingĩra mĩhuko kwa ũingĩ. Reke Njeri ambatĩrie gĩkĩro kĩa mĩikarĩre gũkũ Nyeri na anyite guoko arĩa matehotete. Nĩtũhĩmbĩrie ũgarũrũku na tũthure Njeri Njori Nyeri Woman Rep 2022. Nyeri na Njeri. Kaguchi nĩ atwarĩirie tũrahingũrwo borithi, nĩ egũtũrehera maĩ ma kũrĩma na nĩ akuongerera basarĩ. Kagucia nĩwe ũrarora maũndũ ma atumia na yuthi. Nĩ niĩ Kagucia ũrĩa ũrakũhoya kura yaku mũndũ wa mũkũrũ-inĩ, ũndwe mũjumbe waku na kĩama kĩa UDA nĩgetha nyongerere basarĩ, nĩgetha ciana citũ ciothe igakoragwo ikiona basarĩ. Njoke ningĩ thondeke maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩgetha tuone irio cia kũrĩa, na ningĩ mũkũrũ-inĩ nĩ rabatara mũgambo wa kũmĩaragĩrĩria. Ithuĩ tũragucia mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Nĩwe tũracagũra. Tũgucie mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Jitagwo niko sikarero wa Kirago, ndugamite mathira na kiama kia usawa kwa wote, na niko ta mwenendo wa mathira mweka hakuri zangu ciothe, niko hota kumuhe makorofia, ndimuhe bebe, ndimuhe ng'ombe, na nikiparo tine ndi namba 3 kaiwa moya mũrathime. Tũrathura Karero wa Kirago nĩ ũndũ wa women empowerment, aciji ikundi citũ kuma Gubato to women empowerment. KK tosha. Tũrathura Karero wa Kirago nĩguo ciana citũ ithomithio short courses, cio iheo certificates, cione mawĩra. Karero tosha. Mathira tũrathura Karero wa Kirago, atũrehere makorofia, atũrehere ng'ombe, atũrehere bebe cia kũhanda. Karero tosha. Karero tosha. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Muikari wa Mwea nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa mĩaka 5 raheire ũtungata, mĩaka ĩrĩa tũrekire maũndũ maingĩ na mabata, na nĩ ngũkũria o rĩngĩ ũnjokie mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tũhote kũrĩkia maũndũ marĩa tũrambĩrĩirie ma barabara, ma mathukuru, mũrĩmi witũ wa mũcere ona mũgitĩri. Ngwĩre ndĩ na kĩama kĩa Jubilee
na harĩa karatathi-inĩ ka ballot nĩ wa mũico biũ, rĩtwa rĩakwa Josephat Kavinga wa Cira nĩrĩo rĩa mũico, nĩ ũndũ wa wĩra njuge 5 tena. Kavinga wa Thayu 5 tena. Nĩ ũndũ wa wĩra Kavinga 5 tena. Zai, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Hujui ni holiday? Allah. Leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzae. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Awacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni pap. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ a sector ya matatũ. Thirikari ĩroka ya William Ruto nĩ yũĩ mathĩna marĩa magereire mũno mũno ũhoro wa speed governor ĩrĩa marĩhagio o mwaka. Thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza nĩ kwehutia watho ũcio nĩgetha speed governor ĩkarĩhagwo rita rĩmwe thĩinĩ wa mĩaka 5. Nĩ tuĩ mathĩna marĩa maingĩ andũ matatũ maragerera, ma insurance, ma gũthĩnio nĩ borithi, na maũndũ macio mothe nĩ tũikarĩte thĩ na atongoria a matatũ na tũkaiguithania nĩguo kũgĩa na magarũrũku maingĩ mũno nĩgetha andũ a matatũ mahote kũhũra biacara matagũtangĩka, matagũthĩnio, biacara yao ĩhote kũgacĩra. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Amareta magojetago Jacinta Jerry wa Waweru koragwo thoko ya FI thina ra twina guo urakorwo wina mbeca wathi kugura mirigo igakorwo ina goro no tungiona handu tungiheo mbeca tutaturi ma FI tuongere stoko no akorwo hehega andu eta mama boga na andu ametagwo mabiashara nini turuga tuta Hustler Nation tuna kindu tureta Hustler Fund tukuga ni tukamavea maruni na maruni maya magakorwo na interest ya 0 to 5% niketha andu makavota guikuria and this 0 to 5% is per year not per month. Karia tutaga na mawira no ndi mahoe metekire gutura miri maingi. Andũ a Nyandarua nĩ ndĩramũria na gĩtĩo kĩnene mũkaumeria gũthura nĩguo tũnyitanĩre na inyuĩ kũhota kuona magetha maitũ mahotage gũtũhe mbia ona mũico wa mwaka torĩa arĩmi a kahũa maheagwo bonus. Tũhote kũmũmathĩra utonga uria ukuingira mihuko-ini yanyu. Muthuri uria ungihota gutongoria Nyandarua itu ni Waithaka wa Kirika. Jeshi irauga kaba Waithaka wa Mwangi Kirika. Laudi no tugite kaba Waithaka wa Mwangi wa Kirika. Andũ a Ngai ndĩramũria mweri 9 tukire tene tukindire njamba ĩno ya wĩra. Ndakimwĩrĩra kũmũtungatĩra na njĩra ya waragania na njĩra ya ũigĩrĩrĩku o ta ũrĩa ndanamũtungatĩra hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩmũtungatĩra. Mũrĩega aikari a Kiambu, nĩ niĩ gavana wanyu James Inooro. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno mũthii wa na mbere na mangĩ maingĩ marĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũmũhoya mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũke mũthure nigetha nduĩke gavana wanyu. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime. Mũikari wa Gatanga nĩ tũgĩe gĩathĩ mweri 9 wa kanana tũiyũrie kura kĩondo-inĩ kĩa wakiri Edward Mureu atuĩke mũmbunge witũ. Huyu Mureu, kama ningekuwa na kura ya Gatanga ningepigia huyu muungano, kwa sababu
ni mtu wa kujitolea. But I can say Mureo stands out as a leader. Kama kuna mtu nitamwombea kura kwa track record yake ya bidii ni huyo Mureo. Nego kana tiguo. Tumekubaliana? Wakiri Edward Mureu MP wa Gatanga mwaka wa 2022 arugamite na kiama kia UDA na nerakuhoya we muikari wa Gatanga ukeyumiria rucine rwa tene kumuikiria kura. Wakiri Edward Mureu, gaka nĩ gaitũ. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Muikari wa Murang'a nĩ oiraga wa mai. Nĩ ndĩrakwihoya tunyitanire tucokie riri na utonga wa kaunti itu. Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wa Irago wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tukahanda tukagĩa na irio tugatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wa Irago tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina chairman wa Nyanjigi Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wa Irago oka nĩguo ĩrokĩrire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wa Irago tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwĩhoya ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime twaure mathina mothe Murang'a. Andũ aitũ a Nyandarua, niĩ Inooro Ithatu wa Mwangi, gavana wanyu wa mbere, nĩ ndĩramũhoya kura cianyu mweri 9 mũhe nduĩke gavana nĩgetha tũtwarithie wĩra kuma harĩa twatigĩire. Ndamũthaitha mumenyerere mumenye mawĩra marĩa twĩnamo nĩ maingĩ, tumathondeke ngirigaca, tuthondeke gĩthomo, tuthondeke wĩra wa afya tondũ nĩ gagũire na twĩkĩre mathibitarĩ ndawa. Andũ aitũ youth nayo nĩ kwenda gwĩciria ũhoro wayo. Niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza na arama yakwa nĩ tawa. Rekei mũthure nĩgetha tũtwarithie Kenya itũ na Nyandarua itũ na mbere. Nĩ kaba mũthee. Nyandarua gavana nĩ wa Ithaka. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. Ore gitwa kwa mukirano ni mitambo ya Inooro TV. Tukithina mbere thukuru cia mathomo ma moko kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciambatĩrĩte ikĩro cia mathomo kũhĩtũkĩra mũbango wa ũnyitanĩri na cukuru cia andũ kĩũmbe. Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa matirihĩte gĩthomo kĩao, ũnyitanĩri ũyũ tũgĩrĩtio ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria arutwo aingĩ kothi-inĩ cia moko na kwararamia ithabu rĩa kothi iria ciheanagwo thukuru-inĩ cia mũingĩ. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaganda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a nĩ kwarutwo gũkũ Gatara na Mũrarandia mekũhumbagĩrwo thũmbĩ igongona-inĩ riuma na ũgemu wa mwanya, amwe makĩgĩa na kanya ga kuonania taranda ciao. Ũũ nĩ thutha wao kũrĩkia kothi iria marekaga kwa ihinda rĩa mĩeri 3, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na cukuru wa Gorgeous ũrĩa ũĩkaine na gũthomithia mathomo mothaka. Ithuĩ tukamahe hope, tukamonia atĩ no wanjie
akos waji haria thi uke wabatirite ukinyanire nginyacio angimahitukite kwoguo tukamahe hope. Thaici nindiraingeria kindu kinini muhuko kiria ta nindacemania na mundu na hau ngamurama ndathie handu hangi mundu urenda kuhakwo Qtex yani thikũ ici nindiraingeria kindu to andu ethi tu maragunika na mathomo ta maya hinde ni nginya aria maikangitie matuko na mundu tuirerirĩirie guthomera kothi no akiremwo ni wagi wa mbeca. Nituhotete guthoma kothi iria mundu arenda tugeka hospitality riu urugi ugatuika ni mwega matura-ini nituretirwo wira na tukonania uria gorgeous ituteithĩtie na mbere ya thiete hair and beauty ndatuaga macani ndari murimi but for now nija uritwo gikabu riu ndireciria uria ngumagara na nigetha ngandandure kothi ino. Gukiri ugwa ikaria kiharu ni moritio mahimbiria mathomo maya gukurita na rigeikio ria thirikari ya kaunti iria gukethie na mbere no nyitaniri na cukuru ici cia andu kiumbe na ndina ihoya ingienda kuhoya kuri aciari itu ona kana institutions iria cigekorwo ciku mugikorwo mwina maruga mugikorwo mwina maundu mena mwina biashara mureka no nyende tuhe priority ya mbere ciana ici cirathoma kwoguo tukuria aciari itu na community manyite mbeũ ĩno njĩthĩ na gũkũ nja maingĩre thĩinĩ wa polytechnic nĩ citũ a crossover already twahotete kwa agree na gorgeous na tũroria kĩona thirikari yego within the transition ya county government tunyitane nao. Kuma tabarĩra ĩno yambĩrĩrie arutwo arĩa othe mathomete nĩ monete mawĩra kũndũ ngũrani. Fande to graduate date ange me mikawa tofauti salon nyingĩ mathiĩte kũruta wĩra na kũrĩ ona angĩ tũrathiĩ tukirutaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaganda Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kanjo ya athuri ya Kirinyaga nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake hamwe na atongoria chama cia Jubilee na Kenya kũrĩa marĩrĩirio arĩa mekũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio Oka nĩ ĩkaiyũkia ũhotani thutha wa gĩthurano. Magĩtabania mũcemanio ũyũ mwena wa Kagio Kanjo ĩno yugĩte nĩ hete President Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩo ata mũtongoria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na kwoguo mwerekera-inĩ ũrĩa heanĩte nĩguo mekũrũmĩrĩra na njĩra ya kũiguithia mũingĩ wa Kirinyaga ũkeyumĩria kwa ũingĩ wa kerĩ kiumia tũrorete nĩguo gũthura Raila Odinga mena Martha Wangari wa Karũa. Thirikari ĩrĩa ĩrathana no kinyagia tũkorwo tũrĩ thutha wayo ũguo nĩ tũkire twanyitanĩra na andũ aya angĩ tuiga Uhuru wa Kenyatta nĩ atũtũmĩte tugerie gũkinya makinya marĩa atwĩrĩte na kũrĩa tuonetie tũkũrora ũguo nĩkĩo tũkire na nĩ twakĩaria na tuiga ũrĩa Uhuru igĩte ũguo nĩguo tũrũmĩrĩire na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuoya mũthuri ũcio atũnengerire na mũirĩtu ũrĩa umĩte Kirinyaga gũkũ gwitũ. Nĩ twabĩtũkia ũmũthĩ atĩ tũtĩra thitoro twathi kwĩra wĩra na tauga twĩ thutha wa Martha mama na baba twacoka twauga kũrarĩ na andũ erĩ thĩinĩ wa Azimio gĩtĩ kĩa ngavana Kĩbirũ na Kagai no nĩ kũrabĩtũkirio nĩ CK Kĩbirũ na tauga tũkaumĩra ithuothe kana tiguo tauga nĩ twabĩtũkia ũguo na tauga biringi kabu vote tene na twacoka tauga athuri mathiĩ morie anake othe makaumĩra kwa wĩingĩ nao maendeleo wanawake atubia airĩtu othe gwĩtĩkĩra na kuga nĩ tũkũrutana na hamwe nĩgetha Azimio ĩcinde Kirinyaga na Kenya na njokero rĩngĩ atĩ nĩ twambirie kũruta wĩra na tũroiga ũrĩa twahĩtũkirie atĩ national tũrathura Raila Odinga ta president tũrathura Martha Wangari wa Karũa president na Kirinyaga tũtekanire tũkũthura Charles Kĩbirũ as our governor. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanathaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu.
ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini, nyumbani ni ujuzi wetu, nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Greetings, my fellow Kenyans. On Tuesday, the 9th of August, we are going to come out and exercise our democratic right to elect our leaders. I want to thank all of you that come out, listen to us, wave to us, smile to us, encourage us. And I also want to say to those that life has beaten you down, that we want to serve you and work for you. Baba and Martha have the best agenda for this country. They're going to liberate this country so that you can feel the impact of your government. I'm asking you to please vote me in as the Nairobi County Women Representative so I can continue serving you to the best of my capabilities. Vote Azimio. Inawezekana. God bless you. God bless Kenya. We mwega muikari wa Nyandarua. Ni njitagwo Judy Nyambura Muhea, muroereri wa gite kia Women Rep Nyandarua 2022. Nie ni nganyitirira ciana cia ngoriai, athuri na atumia andigwa, andu aria me mawathe, akuru ona mwana wa kahii ndakariganira. Ni ngarũĩrĩra watho wa minimum guaranteed return ya waru cia Nyandarua niguo arimi aitu mone umithio. Ure no iratwateithĩrĩirio nĩ mũhecimiwa witũ ũrĩa warĩ minister hĩndĩ ĩyo. Turauga no Judy. Rita rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na Judy Muhea. Mũndũ no Judy ta Women Rep. Judy tosha. Thura Judy maitu wa kirathimo. Nyandarua County 2022. Judy tosha. Murega aikari ya Nyandarua gitagwo Julius Macharia Kanyita, mwarimu ũrĩa ũramuhoya gĩtĩ gĩa senator. Nikoretwo ndi mwarimu miaka 14, gacoka gatungata arimu wothe a Nyandarua miaka makiria miaka 10. Ningikuria ukadirikana tariki 9 nigetha hote gutungata thini wa Nyandarua na hote gukorwo ngirora mbeca cianyu uria iratumika nigetha muikari wa Nyandarua aikare mundu mukeni. Rauga Kaba Kanyita akore mutongoria ta senator wa Nyandarua. Arutu marauga Kaba Kanyita, aciari makauga Kaba Kanyita, arutani othe makauga Kaba Kanyita. Nituhetũkĩtie Kanyita ta senator wa Nyandarua. Murega aikari a Kiambu, nini gavana wanyu James Inooro. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu uria tukoretwo naguo mĩaka ĩrĩ mĩthiru, uria tukoretwo turutĩte mawĩra maingĩ mũno mũthii wa na mbere na mangĩ maingĩ marĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũmũhoya mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũke mũthure nigetha nduĩke gavana wanyu. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime. Athuri toraiga ni kagombe, tumia toka uga ni kagombe, na yuthi tora uga ni kagombe, eruto yudie kagombe. Mtatupatia huyo kijana zameni, na mimi nawaahidi nitamshika mkono. Tumia toka uga ni kagombe, na yuthi tora uga ni kagombe, neruto yudie na kagombe.
other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Muranga, umaiharurukaini cia Abadeas, gurumo-ini cia Joesito, ituaba na rucia macani, kahua, iria na mage mega, neguithirania riu, na waithira, muithirania, farodhi wa urimi, muteteri wa murimi, na murwereri wa ihoto ciaku, tuithiranie cia urimi, biashara, akuru, athuri, atumia, beho njithe, ona twana twitu, iratathini, ari haria muhuro na gakuo gatune ta nyanya, ritwa riri, Evelyn, waithira, muithirania, Woman Rep, Murang'a County. Andũ akĩrĩ nyaga nĩ ndamugeithia kuothe muri marĩtwa nĩ Joseph Ndathi ũrĩa warĩ gavana wanyu wa mbere kaunti ya Kirinyaga na ndĩroiga mweri kenda wa kanana mwaka ũyũ wa 2022 tuthiĩte gĩthurano-inĩ na nĩkĩo ndĩramũria ndĩnyibĩtie mũno mũkaririkana gũthura Ndathi mũthenya ũcio tondũ Ndathi nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega kaunti itũ ya Kirinyaga na nĩkĩo tũrakiuga mũtũcokie wĩra wothe mũrona mwega kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrĩa Ndathi ambĩrĩirie na tũkoiga wĩra no mwene na andũ othe Kirinyaga magacoka makiugithanĩria atĩ mũndũ no Ndathi. Ndĩrarũgama na kĩama gitũ gĩa TSP rũri rwitũ nĩ ngoro Ndathi wĩra no mwene. Muikari wa Gatanga nitugena giathe mweri kenda wa kanana tuyurie kura kiondo-ini kia wakiri Edward Mureu atuike mũmbunge witu. Huyu Mureu kama ningekuwa na kura ya Gatanga ningepigia huyu mungwana, kwa sababu ni mtu wa kujitolea. But I can say Mureu stands out as a leader. Kama kuna mtu nitamwombea kura kwa track record yake ya bidii ni huyo Mureu. Nego kana tiguo? Tumekubaliana? Wakiri Edward Mureu MP wa Gatanga mwaka wa 2022 arugamite na kiama kia UDA na nĩarakuhoya we muikari wa Gatanga ukeyumiria rucini rwa tene kumuikiria kura. Wakiri Edward Mureu, gaka nĩ gaitũ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wapi nduru ya Wamuratha? We mwega muikari wa Kiambu, ninjĩtagwo Ann Wanjiko wa Muratha, muhoranĩri wa gĩtĩ kĩa Woman Rep Kiambu County na tigiti wa UDA. Na nĩndĩrakũririkania atĩ karĩ kono karĩa tũtwaranĩte nawe karũgendo tũkĩaria ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku wa bamĩrĩ na ũhoro wa kũhonokia mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũnyarirĩkĩte mũno thĩinĩ wa Kiambu County. Ndĩrakũhoya mweri kenda, mweri wenana, mwaka ũyũ wa 2022 ũgokĩra tene. Wakinya harĩa marĩtwa makwa nĩ mana Ann Wanjiko Mogo Muratha. Wakinya hau mwisho alama yakwa ni wheelbarrow na harĩa mwisho uthi uhũre tick. Form ni bottom up na wa Muratha ako chonjo. Kimenyithia kuri aikari a Nyeri County othe. Njĩtagwo economist Peter Munyiri na nĩndĩramũhoya kura cianyu mweri kenda wa kanana nĩgetha turehe utungata ũkũria na waragania thĩinĩ wa county ĩno itũ, ũrĩmi witũ na mbeca ciongerereke, turehe mawĩra ma mbeũ njĩthĩ iganda thĩinĩ wa county ĩno itũ,
ugendi witu ucoke thibitari citu tutigirire ni irathondekana na ni iraheana nginya dawa tucoke turehe waragania thiini wa mawira mothe maria magukorwo makirutwo ni county government ya Nyeri ngamuhoya kura cianyu mukoimira turehe ugaruruku kuitukira economist Peter Munyiri uria nota mwai wa Kibaki. Asanteni. Andũ nĩ ndamuria na gĩtĩo ndĩnyihitie mũkaumĩra tene mweri 9 wa kanana tuthiĩ karebe-inĩ muhe Dr. William Ruto na Rigathi wa Gachagua kanya tutuĩkĩte ndungata cianyu tumurutire wĩra tuthondeke economy ya bũrũri ũyũ tucokerie andũ a Kenya ũtonga wao na gĩtĩo kĩao tugarũrĩre ũrĩa maũndũ marekwo ũmũthĩ nĩgetha o mũndũ agĩe na kĩndũ mũhuko arĩmi aitũ mateithio ahũri a biacara mateithio na andũ othe mateithĩke tondũ andũ aitũ a Kenya nĩ andũ aruti wĩra ni andu mekeo ni andu merutanagĩria makwenda tu o kũheo kanya na maheo rĩera rĩega rĩa kũruta maũndũ mao kirai tene mweri 9 wa kanana tucemanie karebe-inĩ. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu o hothe bũrũri-inĩ wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia Link Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako ria wiriragĩria broti-inĩ yaku twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori tukagayana mbia iria iraingĩria twarikia kwĩrĩha tugagũtigĩra nyumba yaku ikurehagĩre mbeca ni ũndũ wa ũhoro makĩria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road kana utuhurire thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767 Link Concept, dream it, own it. Andu a Nyandarua nĩ ndĩramuria na gĩtĩo kĩnene mũkaumiria guthura nĩguo tunyitanire na inyuĩ kuhota kuona magetha maitũ mahotage gutuhe mbia ona mwisho wa mwaka toria arimi a kahua maheagwo bonus tuhote kumumathira utonga uria ukuingira mihuko-ini yanyu. Muthuri uria ungihota gutongoria Nyandarua itu ni Waithaka wa Kirika. Jeshi irauga kaba Waithaka wa Mwangi Kirika. Laudi no tugite kaba Waithaka wa Mwangi wa Kirika. Andu a Ngai ndiramuria mweri 9 tukire tene tukindire njamba ĩno ya wĩra. Ndakimwirira kumutungatira na njira ya waragania na njira ya uigĩrĩrĩku o ta ũrĩa ndanamutungatira hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩmutungatira. Anatafuta kiti ya gavana bwana ati wa mae huyo wa mae huyo wa maji, hebu nione nduru ya mtu ya maji. Andu a Murang'a andu ametumika ine mwega na hĩndĩ ciothe utungata wa muingi hariwe muikari wa Murang'a nĩrĩo rĩtana rĩakwa nĩ niĩ wanyu wa irago wa mae ndakwihoya na gĩtĩo mweri 9 ukahe kura ya gavana tucokie riri na utonga wa county itu ndukabahatishe na kura yaku wa irago wa mae nĩ sure bet. Origi tugakwamukira ino nĩ mitambo ya Inooro TV tugithi na mbere. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yandĩkĩte arutani 200 a nathari na kuongerera namba ya arutani arĩa mahetwo marũa ma gũkindĩrwo nginyagia 541. Gĩkundi kĩa mbere kĩandĩkirwo wĩra nĩ thirikari ĩno mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ na ũguo kuongererwo kwa arutani angĩ ũkanyihia wagi wa arutani ũkĩringithanio na ũingĩ wa arutwo. Wandĩkani wa arutania ya nathari ũtũmĩte thirikari ya Gavana Francis Kimemia kuongerera kĩgĩna kĩa mahũthĩro nginyagia ciringi mirioni 250. Wongerereku ũyũ ũkiumana na mĩcara ĩrĩa arutania aya marĩrĩhagwo hamwe na mbeca ingĩ cia njoherera. Tu arimũ acio angĩ nao 200 nao nĩo twenda kũhe thiri ya contract ya mĩaka 3 no Ngai ateithia budget itũ yetĩkĩria makĩria mwaka ũmwe nĩ tũkũmahe onao matunye thĩinĩ wa permanent and pensionable na nĩgetha nao mekũhũthĩra kĩndũ mirioni 20 o mwaka thĩinĩ wa county itũ. So many questions and I found it necessary to make some things clear.
And I assured them that with your leadership, they'll get their letters very soon, and the soon has actually arrived today. Akiaria hindi ya mihango ya uheani wa marua maya ma wandikani kuri arutani aya, Gavana Kimemia athite ruhonge rwa wandikani gutigirira arutani acio ni manyitirirwo toria kwagiriire o undu umwe na kwarira mitaratara iria iratwarana na mutaratara mweru wa mathomo ma nathari. Thirikari nene ya national government mogere besha thini wa ICD akora mekwenda buri ugia na andu mena mitugo mega na andu makura makorome andu ega miaka 20-30 iguka na nigetha kana ge kanini konio kwaria uhoro kwaria languages kandi gikuo na githweri na githungu na French na German dia chego to no ko to introduce tukione twana twitu nigetha gakure meciria na uhoro wa kumenya kwaria meario languages nyingi. Oho augite thirikari yake no yarire mitaratara ya kugacirithia irathi cia arutwo a nathari itemine ria gutigirira ciana nyingi ni ciagia na mweke wa guthoma na nitwiketwo na milioni 9 cia twana cia kuona twana tuothe ala twatwithini wa nyandu account ni twateithika na cukuru citu ciena itenjeru ciena ikondoro ciena mirengeti nigetha kana kahota gukoma mathaa ma lunch. Riri ni ikinya rigathiririo ni maabitha angi a thirikari hamwe na arutani aria magite na munyaka wa kuheo marua ma wandikani. Nitwakena muno tondu ona hindi ria tuiguire ati ona ithuĩ nĩ tukoretwo twĩ party ya Nyandarua gutuma igwe position 1 morutĩre-inĩ wa mawĩra na agakwĩgathĩrĩria atũgathĩrĩria muno public workers othe handũ marũma. We are proud of the county and we are proud of the progress that the county has made under the leadership of His Excellency the Governor. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mugithi wa kuhujia thayo wa kabuni ya Royal Media Services ni utuganitie matura matiganite magicigo kia gatagati ga bururi ugicanjamura aikari oro hamwe na gukinyia ndumiriri ya mwanya ya thayo makerere githurano kinene gitigarĩtie thikũ oro ithatu. Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri amemerekia aini ona aikari morĩtie mũingĩ uthingatithie thayo kuona o mũndũ nĩ agabatara ũrĩa ũngĩ gĩthurano gĩathira. Aini a nyĩmbo cia kũgoca ona cia motaro matinatigwo na thutha hari gukinyia ndumiriri ino na mwigangaro wa mwanya magethaitha muingi wetekere gwithema na miario ya rumena na ngui iria ingicungirira ngui. Mashabiki ya kabuni ino matinahitha gikeno gĩa gucemania imwe kwa imwe na amemerekia ceceni itiganĩte cia Royal Media Services imwe yao arĩ Inooro FM. Gĩtũmi kĩnene tũkorwo gũkũ nĩ kuga tũhũre kura cia thayũ tũthurane na thayũ na tũige thayũ na nginya thutha wa gĩthurano no tũrĩcemanagia twĩna thayũ tũgacemania tũkenanĩire magacagũrana na maige thayũ na nĩtũkenete gũkorwo twĩ hamwe na amemerekia Inooro na Royal Media yothe tũrera andũ magĩcagũrana makaiga thayũ na mũndũ agathura mũtongoria na thayũ tũkahoya andũ metĩkĩre gũikia kura na mainũke mũciĩ kura ya thayũ gũtikagĩe ngahĩha andũ mainũke meterere kura itarwo mũhotani atangathwo tũkenerere ithuothe tutikarwe tutigacambanie Kenya nĩ itũ na gĩthurano gĩekwo gĩgatũtiga tũrĩ wa Kenya kwa hivyo na hau niho tũgũtirihĩra mũtamburuko witũ wa mohoro wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV tũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũtũcagũra ũmũthĩ karũgano nĩ twambĩte gũthiĩ rũtha hanini no nĩtũgacokereria thutha wa maũndũ matiganĩte wona twacagũra president o hamwe na atongoria aya angĩ rĩu nĩyo tũgũcoka tũkena wathi mwerũ koguo tũtirĩ ndũngĩ mũtoritũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kĩnyanjui nĩ njĩtagwo Njabi wa Njaũ gakwendithĩria ũgĩe na wikendi njega na ũgĩe na ũtukũ mwega tũcemanie mũthenya wa rũciũ niĩ na nĩngetwo Ken wa kũranga kwendithĩria ũtukũ mwega haraikara ngĩrĩma rokũrangĩra we na famĩlĩ yaku ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata.
tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tutietĩkagia nĩ ora koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Tũragagwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo tũtamwethete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha